Kwa mohoro mangĩ kumamukira ona cianda thaa ithano cia rucini na njira o yo nguhi na horo cio igie mathire niguo ngunyita ugeni mundu gwitwo Ndiritu ihura naguo na Ndiritu kuhana tia rucini Njuraga wa Githĩnji ni wathikiriria rugano rwa mundu gwitwo Haron Njuraga wa Maina na he handu auga atiriri ati hari ciringi 10 iria thirikari iroya ciringi 3 irathi kuriha thirĩ ciringi 3 igatumirwo county ciringi mwega ni atiratigwo taru ingika kaundu kungiria thina ngeyuria atiriri ciringi trilioni 11 wa ihura even ona ngigeria gucitana which number ona ngikiuga ni ciakirutire wira 30% ikio igoti ni thirikari tondu thirikari nikio 30% nikiro ta 4 trillion. Where is that money? Taru ungioya trilioni imwe ri ungekire barabara ciothe cia Kenya nginya mufutate taru kamufutate gakanyu getagwo ata gatura gaitu getagwo Ngemwa Ikino. Yes, utire handu hatangire na rami. Without tirami cia wana rami njega ne barabara ciakitwo uria kwagire takaria Juja High Point kwa Brendan oini uthio kuona kana ngina kule kwanyuga kawa ngina kule kwanyuga kawa Charity ona kwena handu ndirakorire ira kwa mheshimiwa wa Kauburi George Kauburi kuthio na kule matangi-ini kuratindire mirorongano muthenya wonke ni barabara ijuru andu marahandaga marigo karabati igoro yani ukeyuria atiriri ndagwa yesicie kiuga atiriri atirenda guthuthuria mathire mau niki mekire ni ona ngoragwo ndirandiko na njira ino tataru ngirora billionaires iria ciothe ciaumire kou citumire tondu wa ideas acha ito leo kiuga ati kwa ina kiro ta M-Pesa kana kiro ta Amazon kana Facebook idea ngeni cia utonga ti manufacturer ti mundu uraka kindu niki kigeni ungiuga tondu ikoro makambuni maingi ni kura morete ri niki ungiuga ito ndo matinda makiuga ni gwakwo riu gwathiaga atiriri no ngirora no benchmark na mabũrũri maria mathiĩte na mbere tau ndiũĩ kana ni Malaysia president wa wagacoka either kuu kana kwena one of the president kana either prime minister athurwo ri athire bũrũri ta wa China akimera aca murauga mwaheire runio reke turutanie na inyue haha mukiruta ici mweritwo igathie gwika atia maroni mamwe akiuga kinyiragia andu acio ndikuriha acio individuals marihe of course tondu ngirora mbeca icio ungicitara ri ti korinia na development iria yeragwo ugatindo kiheni it is not commensurate ti commensurate noguo kwiragwo riu ona ni ona ndirandikwa atiri ona thirikari bati kwaga kuriha guthiuragwo guthio no maugia atiri well mathire maya ri mahana uno uyu tau no na hana KICC habatie kugia na kinyamu kinene mukura ta New York mathire maya makombirwo tukinyetie haha turari haha undu uroneka ni ukwenda ona gwicokio public participation ya tano ya roni on our behalf tukamba kurika ni tukwenda tondu ithu tukariha because we are stakeholders thirikari ikoragwo ihana matatu taru nona Machako ni Machako ni uri wathie Machako ni muno so ingiraga irima enjoy bread ni doe kuruta acio kurita na ngari Machako itonyaga ikauma irima itonyaga ikoinaine riu gutuikaga waharuka thiiro wa thikari ukongania okiria ukota to nake uri ogoka ndagatinde nake ongania uria nake angihota tondu Kenya ni ng'ombe ya grade ke gutigire kiharo ni tukwaria baadaye. Thank you. By the way ni kuhingura kanitha dikona political ambitions na ministerial positions cia kanitha missionary dire icio dire no ndurona ta ungituika ni nyonaga rimwe ta ingituika bishop no ndamenya ingituika ha no ni tondu wa maundu manene ni matonyo macio nimo ni mangathagiriria ndugamite iguru ngacoka ngoha kwanja tauta reverendia gwitu PC mohagira mwenda-ini mako maria andu athaka muno riu ni ngujagiririo ngani uthaka ni ndikwenda kanitha yakwa reke thie kuria iria njake na handu mahetwo wigiririki wa kwota gutuhunjiria kende matigire wira ucio. Asante sana ucio ni Muthuriti Njoroge ona ndeto icio cia mathira no tukwaria na athuri aria tukire nao haha muthenya wa umuthi ithagumia ritu muthenya wa umuthi Johana wa mbere 4:11 Johana wa mbere 4:11 roiga arata akwa endwa kuona ati Ngai niguo atwendete ri ona ithui ni tukiagirirwo twendanage Brenda ni akenete muno
na by the way ndirathoma ati ni tondu wa Valentine to kwira andu mareciria ati ndirathoma ati ni tondu wa thiku acha ndirathoma kiugo kia Mwathani. Johana wa mbere 4:11 arata akwa endwa kuona ati Ngai niguo atwendete ri kana twendete ri ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo twendanage. Ndagĩtarĩ utanageithania ri niki kiugo gĩkĩ kĩroiga atĩa? Kiugo gĩkĩ nĩ kĩega tondũ kĩraria ũhoro wa wendo wa Ngai na harĩ ithuĩ, God's love and ours. Wendo wa Ngai harĩ ithuĩ na ũrĩa ithuĩ tũngĩkĩendana. Tũgagĩtwo arata ake, agakiuga tondũ ũrĩa Ngai atwendete ithuĩ, ona ithuĩ nĩ tũbatairie gũkorwo tũkĩendana, mũndũ akĩendaga ũrĩa ũngĩ. Na hagakĩrwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai, no tũngĩendana ithuĩ ene. Ngai nĩ aikaraga thĩinĩ witũ na wendo wake wonekanaga wĩ mũihũrĩrĩku hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrendana. Ũhoro ũcio no taguo ona rĩu Johana ũyũ wandĩkĩte ũguo thĩinĩ wa chapter 13 verse 34-35. Na tũkwarĩtie na mũndũ wa Ngai twĩ harĩa VIP lodge. Tũiga atĩ maandĩko moigĩte endanagai inyuĩ ene nĩgetha andũ othe mamenyage inyuĩ mũrĩ andũ akwa. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũtendanĩte tũrera andũ othe ũrĩa ithuĩ tũtarĩ andũ a Ngai. Tondũ Ngai nĩ wendo na without any option twagĩrĩirwo nĩ kwendana. Na kwendana nĩ kũmenyanĩrĩra. Atĩrĩrĩ Reverend Wilson. Akorino understandaga wendo nĩkĩ? Horo wa Korino ri ngwĩciria wa mbere ithuĩ tũrĩ andũ arĩa marĩ wendo mũno na mendanĩte mũno. No rĩu nĩ wega ũkũrane ihinda rĩrĩa tũrĩ na generation ĩrĩa tũrathi tũingĩrĩte ihinda-inĩ rĩayo. Tondũ nĩ gũkora he hĩndĩ mwarĩ wendo, mwarĩ ngwatanĩro, mũtiahĩtũkanaga tondũ mũrakĩmenya ta wanyona na kĩremba na wĩna kĩo ũrakĩmenya ũcio nĩ mũrũ wa ithe wanyu kamwera guoko. No kwĩna hĩndĩ mũtatũgeithagia mũndũ na moko tũtiageithanagia. No nĩ mwaco nĩ tũgeithanagia no ũrĩa twarutĩtwo. No kũrĩ o akwanyu matageithagia andũ na moko marĩ o kuo nĩ arĩa matũrĩte no nĩ arĩa akũrũ. Ona mekuona angĩ anini nĩ harĩa maumĩrĩire na gĩthomo kĩrĩa makorire na ũrutani ũrĩa makorire. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ no nginya tũtwarane na bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na maũndũ ũrĩa marathiĩ. Na kuuga nĩ gũtwarana na bũrũri ti kuma wega-inĩ wa Ngai. Njuge kiugo kĩu kĩa wendo haretwo arata endwa akwa. Hararia maita arata tugacoka tugetwo rĩtwa rĩngĩ rĩa bata mũno endwa akwa. Tũrĩa mũtumia angĩgwĩta mwendwa wakwa. Ona gũtigaga ngiri nĩ ũkuongerera ĩngĩ. Nĩ kiugo kĩu. Kabaga kombe kana ũburice. Rĩu rĩ kiugo kĩu tũretwo nĩ twagĩrĩirwo ithuĩ ta ndungata ta Korino na ndini ciothe tuonanie wendo. Tondũ wendo twawonania rĩ kanitha-inĩ tũtikarũa, mĩciĩ-inĩ tũtikarũa, bũrũri tũtikarũa. Koguo maũndũ maingĩ marekĩka thĩinĩ wa bũrũri ona ũgakora family ĩtwaranĩte igoti-inĩ maracirĩra indo itarĩ ciao cia ithe na nyina. Na ũgakora ũmwe arenda kwĩhĩmbĩria ciothe nĩ tondũ wa kiugo kwaga wendo. Tageithania thengiũ mũno. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Reverend Maina wa OTC kana mũnabii wa Ngai nĩguo andũ aingĩ makĩnjĩtaga. Na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai na mwĩ karibu mũno nĩgetha tũiguĩra Mwathani ekwenda tũkĩarie. Ndakĩrwo akĩona rĩu kamera yaku ikoragwo ciĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ no rĩu ndiramenya nĩ mũkoyo na tũthimũ ũguo rĩu. Rĩu gũkũ yakwa nĩ ĩrĩkũ kwahota arĩ ndege ĩratwarwo. Nĩguo harĩa nĩho haku. Ngarora harĩa. Rĩu ndiĩ ndona ta ici. Na nĩ ũhunjagia? Niĩ nĩ hunjagia. Ndĩnabatana na gĩthĩnji tondũ tũrenda kũhingũra kanitha. Tũkwenda ũtũiguithie tũtanarekia. No Kamau arauga atuĩke chairman. Njenga nĩwe chairman wa development. No nĩ tũkwenda twarĩkania haha. Ũhunjagia kũrĩa OTC?
hunjagia harĩa OTC. OTC o ĩrĩa yarĩ OTC tene? O hau OTC harĩa petrol station ya Tũtũri harĩa kwa Inangeri. Kanitha ũkoragwo hau na hema nene wĩtagwo Born Again Evangelism Church. Nĩho tũhunjagĩria. No kwa ihinda rĩrĩ ndũkambe kũhingũra kanitha, mũtikambe kũhingũra. No mũhingũre ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ. Kĩu nĩ tũkũria. Ona nĩguo rĩu ta ingĩhunjagia ndĩna thuti andũ tomoke kwa Mwathani hana ũũ. Kwĩna ingĩ mũno mena thuti. Ndiĩ ndĩrona ta niĩ twĩna njeka no tũkwaria icio kahinda gatarĩ haraya. Dr. David Evans Njoroge, nawe geithia andũ nĩguo tũkorwo tũkĩambĩrĩria. Na niĩ ngũmũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesũ. Inyuĩ mũratwĩrorera na njokie ngatho mũno nĩ tondũ wanyu gũtũthikagĩrĩria, tondũ nĩ tũkoraga mũtũhũrĩire thimũ nyingĩ mũno, nĩ kuga we have a big following. Na ndikariganĩrwo nĩ kũgeithia kana kamwe ka challenge Sunday akĩnjĩra Bishop, nilikuona kwa TV yetu huku Nisalamia, getagwo Tiffany, kana ka mĩaka 3 na nĩ ndagĩkageithia tondũ nĩ karaĩndorera na andũ arĩa othe makĩrĩ ainoro geithĩkai. Asante. Mwathani agocwo. Na gũkũ nĩ tũtigĩtwo nĩ mwendwa witũ ũguo wagĩtwĩra wĩtagwo Charles Mithamo, turamwĩta scientist Charles Mithamo, nĩahurũkire mũthenya wa Friday ũtukũ kũhĩtũkĩra njĩra ya mũtino wa barabara, na pole sana kũrĩ famĩlĩ ya Mithamo, na tũgakĩmũhurũkia mũthenya wa Friday mweri 9 ũyũ wa 2024 kũrĩa mwena wa Lang'ata. Koguo update ya kũhurũkia mũthuri ũyũ ararĩ one of our engineers, rũgũra mũthuri wĩtagwo engineer Moses Karanja, nĩ arĩa twakorire Brendan. Marĩcia nĩ tũrokire gũkũ Brendan twandĩkĩtwo hĩndĩ ĩmwe na Mithamo, koguo nĩ ũbatiĩ kũmenya harĩa tũrĩ. Koguo mathiko nĩ mũthenya wa Friday o ta ũguo ndagweta kũrĩa Lang'ata cemetery, na magatabanio kuma thaa 4:30 nĩ kanitha ngwĩciria wa PCA. No ũmũthĩ arata na arĩa tũkĩrutaga wĩra arĩa megũkĩhota nĩ tũgũthiĩ kũrĩa Kĩamũmbi gwake mũciĩ thaa 8 cia mũthenya gũthiĩ gũkĩheana pole citũ kũrĩ famĩlĩ. Tũgakĩmũruta mũthenya wa Friday kũrĩa KU referral morgue thaa 1 ya rũcinĩ, tũgĩthiĩ tũgakĩmũhurũkie. Kũrĩa tũgĩkoragwo nao gũkũ wĩra-inĩ no mũkĩaria na Josephine Ndũ agĩkũhe maũndũ makĩria. Ndiĩ ndĩramenya wega ngwambĩrĩria nake Mike Pole nake Mike Jenga ũmũthĩ nake nĩ marahurũkia ithe wao thĩinĩ wa famĩlĩ yao, marahurũkia mũthuri wĩtagwo Philip Gĩthuka, ngwĩciria nĩ hĩndĩ mekũrĩa KU referral thaa ici, macoke mathiĩ kũrĩa PCA Kĩbicoi, na hau thutha-inĩ makorwo makĩmũhurũkia gwake mũciĩ Kĩbicoi. Koguo poleni sana Mike Jenga na famĩlĩ yanyu mũkĩhurũkia mũthuri wĩtagwo Philip Gĩthuka. Rĩu nĩ twaririe mũno na ndeto ici igĩũka mũno thĩinĩ wa harĩa arĩa tũkoragwo nao, no tũtanoka harĩ icio rĩ, he kaũndũ ndĩronire kareyumĩria Gĩkũyũ-inĩ. Agĩkũyũ nĩ maragucanĩria kĩimba, ũramenya ũguo? He maũndũ mareka nĩ mararĩa mathiko-inĩ, na tũgĩkũra niĩ ndigwĩciria ngĩririkana gũkĩrĩo. No thikũ icio ngĩrora budget ciothe ũrwa agĩkũyũ mena tũmaũndũ twĩho, no ti hau nĩ ũrakora andũ makĩgucanĩria kĩimba. Nĩguo andũ aitũ tũhote kũmateithia rĩ, nĩ harĩ bata wa kĩimba. Reverend, ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, niĩ ndindaigua akorinwo makĩgucanĩria kĩimba. Tũtiĩ twagucanĩria kana harĩa andũ icio toka mĩtambo-inĩ. Ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ, kĩimba no gĩa bata, tondũ mũtumia waku kana mwana waku rĩ no ende kũmũtwara harĩa we ũngĩigua ngoro yaku ĩkĩenda. No rĩu nĩ kwagĩire maũndũ maingĩ mũno matũmaga maũndũ mau magucanĩrio, tondũ nĩ kũrĩ magucanagia ĩngĩ kahana tarĩ biacara, kũrĩ magucanagia nĩ ũndũ wa mũgũnda, atĩ onoka haha nĩ ndĩramenya nĩ ngegwatĩra. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, ona kinya ona andũ matimakaga nĩ gĩkuũ ihinda-inĩ rĩrĩ, no nĩ kũrĩ hĩndĩ
twetigirite gikuo muno ona ungeiguire mundu ni akua kana uyo mundu akuirire haria ndwakuhagiriria ona ndundu ingi agambira itora wageraga kunene ukaigua ati akuirire haria ucuthagiriria uguo na ndurona wega tondu ni twetigirite ni twakorire ora macakaini mathiko-ini gutiariago ari urutani ura wakiri kuo riu muthu andu ni matigire kumaka na andu matimakagio ni maundu na ngwenda gukiurana giki maundu maria mekuo na maundu maria mareko andu marakenerera maundu maria o ene marenda ndeke ngwire ndiritu taru ndirathire ndiriga thiete na guku Murang'a ndi barabara-ini thiete ri ni ndwarithitie ngari ihinda inene muno onokorwo ndari na gakari gakururi kari ka XY ndathiaga ngiheanaga ndumiriri nako no ndi haria handu hegwitwo Keno ri na njira ya kuingira Keno na ya guthi na Thagana ri ngiona ngari yukite nene muno ni Jirofa thutha ri hena kana kanini kahingũrĩirwo gĩcicio karathi gakĩroragira karugamite gĩtĩ igũrũ nito nĩ njũĩ ũrĩa ngari yaneka maũndũ ri ngĩgeria mũno nginyire ngari hiyo no Ngai agĩgĩteithia hagĩkorwo nĩ yathire gĩcirũ down akĩaragia na thimũ ũrĩa wakĩrĩ nayo yarĩ mũtumia rĩrĩa tũigananĩirie ũguo ri ngĩmwĩra hinga gĩcicio kĩu mwana ũcio hau arĩ tiho hamwagĩrĩire hatimwagĩrĩire ona hanini reke ngwĩre irumi rĩrĩa ndatũnganire narĩo tondũ mũtumia ũcio akĩrĩ o mũthaka warĩ na kĩremba na kĩremba ũrĩa ũbuana eciririe nĩ kũmwenda ndĩramwenda onire nĩ ũthaka no niĩ ndacayagĩra muoyo wa kana karĩa tondũ niĩ ndwarithĩtie ngari mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ njũĩ ũrĩa ĩkaga no reke ngwĩre tũgĩkinya harĩa Keno njĩra ya kũingĩra Keno na ya gũthi na Thagana ngari ĩyo ĩkĩhĩngĩcwo nĩ rori ĩkiuma mwena ũrĩa ĩgĩcenjia raini nĩgetha ĩkaingĩre mwena wa Keno nake rĩonire rori ũrĩa yacenjia raini ĩyo rĩmwe rĩ nake agĩcoka mwena ũrĩa ndĩrakwĩra kana kau kaimĩire ndirica-inĩ ũrĩa mĩhiũririe gũgacomokire na mũtwe gathire kagũthĩte rori na mũtwe ũgĩatũka agĩkua tondũ wa kwaga kũigua na kũhũthia ũmũthĩ ũyũ ithuĩ tũrĩte kwĩna mbara mĩciĩ-inĩ bũrũri-inĩ makanitha-inĩ tondũ wa andũ kwaga gũthikĩrĩria na maigua ũndũ ũrĩa ũngĩmateithia matirenda koguo mbara icio ũrona kinya cia kũgucanĩria kĩimba ti kuga atĩ gũtirĩ atungatĩri bangĩmarĩria na maigue kana athuri a itũra no harĩa mararĩrio nĩ andũ omũ ngoro andũ marenda gwĩka ũrĩa mekwenda mũndũ ũrenda gwĩkenia na eke ũndũ nĩgetha atambũrwo koguo no nyende kwarĩria mwĩroreri ndĩmwĩre nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩgũgũmana namo mũno na ũgerie gwĩka nĩgetha andũ magwĩtigĩre no matingĩrehe kĩhonia korwo mũtumia ũcio nĩ anjiguire na thikĩrĩria ona ndĩ mũkũrinũ ndĩna makana no acokire kũmwarĩria rĩngĩ ndakĩrũgamire we no wone kĩũndũ ta kĩu wagĩka atĩ rĩu niĩ no nĩ ndamũhoragĩria akĩrĩra akiuga mbu nĩ niĩ ndamũnyitaga onete mũkũrinũ kana onete mũndũrũme onete ngwĩciria we onire mũkũrinũ mwaganu ũrauha andũ we arĩ mũthaka mũtumia ũcio no niĩ ndionaga ũthaka tondũ baragĩkĩrĩa bũrũri ũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno athaka no niĩ ndonaga muoyo wa kana kau nĩ ũhoro mũnene koguo andũ metikĩre gũthikĩrĩria na andũ magekaga ũguo ũroerwo wega ĩka wahota gũtuĩka ũteithio waku rũciũ gwĩ kaũndũ karekĩkire ngwĩcia kĩa Ngai mũthenya wa ira na nĩ kambĩni yambĩrĩirio nĩ deputy president ya kũrũa na njohi gĩkũyũ-inĩ nĩ ũronire andũ arĩa makuĩte nĩ cũcũ mũkũrũ orĩte maitho ta mũtungatĩri ũreciririe atĩa tondũ ĩno nĩ kambĩni ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ Her Excellency Deputy mũtumia wa Deputy President Second Lady Pastor Doka kũgeria ndeto ici na ũngĩaria nao hamwe na Deputy President hamwe na President mũno nĩ marokĩrĩra magoti tondũ atĩ kwerwo kũhingwo ũrogi ũrĩa andũ makaroka igoti-inĩ makaheo marũa kaunti ikamahe marũa we rĩrĩa ũrarorire maũndũ maya na kĩrĩa gĩatũma njũrie ũguo nĩ tondũ rĩrĩ gũtirĩ handũ buana ona hatarĩ na mũhuta atĩ hatarĩ na kanitha gũtirĩ kũndũ gũtarĩ nginya nyũmba igũrũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na kiugo twĩragwo atĩ 80% nĩ Akristiano
no rĩu nĩ ũraiguire ndeto icio mũthenya wa ira andũ makora maitho na ndiũĩ kana Brendan ona wĩna mbica ĩyo kana rũgano kau ũngĩona rũgano rũu no nyende tondũ ndĩna athuri haha ũrecirĩria atĩa? Ndĩrarĩ ho ndĩroreire na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa article ĩyo ya ira tondũ ndĩ shabiki wa Inooro. Hwainĩ nĩ nyumaga mũciĩ tene mũno nĩgetha ndĩrorere maũndũ meho ona tarĩa mwĩkĩrĩrĩ ndirĩ hĩndĩ itakomentaga. Na ndakĩigua mũtumia wa deputy president ona oiga makanitha matige gwĩtaga ciana icio makabiri kana arevi, na ndĩrambĩrĩria gwĩciria ũhoro ũcio. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli riugaga ahunjia matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩ magatuĩka like performance on stage, tondũ marerorerwo tondũ andũ nĩ makeranaga rekei tũthiĩ tũkaigue ũrĩa tũrerwo na matigeka ũguo marerwo. Toguo mũndũ wa Ngai oiga Reverend Maina nĩ mũtino mũnene mũno ũtarĩ ũrahota we kũ distinguish andũ a Ngai arĩa ete nĩ Ngai na ũrĩa ũngĩkorwo wĩna surety atĩ mũndũ ũcio evidence atĩ mũndũ ũcio nĩ mwĩte nĩ Ngai, tondũ nĩ ũgĩkorera ona tũgĩkĩrumwo na mũndũ ũngĩ nĩ ũkũgita na akũrume na matiramenya danger ĩrĩa ĩho ya mũndũ wa Ngai aiguĩte ũru nĩ ũndũ waku ena intention ya gũgũteithia. Ciana citũ kũnyua njohi, ibuku rĩa Ezekieli rĩkuga ndagwĩta we wĩ Ezekieli ũthiĩ ũkarĩrie Isiraeli na Juda ĩrĩ yothe tondũ nĩ andũ omũ ngoro na matangĩnjigua onawe matigũkũigua, na nĩ ngũtũma tondũ mena ngoro nyũmũ onawe ngũmie gũkĩra ihiga, ngũmie o ta ciuma ũkĩmang'ethera. Ithuĩ tũtangĩũmio nĩ Ngai tũkoragwo twĩ hatĩka-inĩ ithuĩ tũrĩ atungatĩri, tondũ andũ aitũ matirĩ marahota kũ distinguish false teachers, false prophets na genuine servants of God. Na gĩtũmi nĩ tondũ marahota magĩte kwaga gũtambũra kana kũgayũkania nĩ tondũ andũ aitũ matiũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugaga. Rĩu metagĩrĩra interpretation kuma kwĩ mũndũ handũ ha marore ta Bereans. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Tomo 17 na mũhari wa 11 atĩ andũ a Bereans marĩ agoro mũno tondũ nĩ matuĩragia maũndũ macio marerwo marore kana nĩguo. Rĩu andũ aitũ manyuĩte njohi tondũ it's like an accepted religion kũnyua njohi na makaga kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkananĩtie njohi, mũnyui na mũthondeki na substance. Maandĩko moigĩte wega njohi ĩnyuo na ĩheo mbarathi iria cirorete gũkua. Njohi ĩnyuagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Ũngĩthoma thĩinĩ wa thimo yugaga beer is like a mocker. Kũmoka nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ta gũgũkomba ũguo. Tondũ wamĩnyua ĩgĩaga na kĩndũ gĩtagwo mental alteration drug thĩinĩ wayo, no nginya ĩgũcenjia. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko yugaga atĩrĩrĩ, ũrĩu ũkĩragĩrĩria ũmaramari. Gũtirĩ mũndũ mũmaramari mũrĩu mũthingu, na angĩkorwo hihi arĩ mũthingu kana arĩ mwaganu, ũrĩu nĩ ũkĩragĩrĩria ũmaramari. Ũguo nĩ kuuga njohi ĩnyuĩtwo rĩ, ĩnyuĩtwo nĩ mũndũ we against God and his word. Very dangerous. Rĩu na mũtumia wa deputy na president othe gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda njohi ĩthire. But who gives the licenses? Tondũ njohi nĩ license ya cibũ, njohi nĩ license ya the hierarchy, tondũ kĩnyuagwo mekũ.
ithondekagwo nĩ amaheanaga license riu nĩ kuga atiriri nĩkĩo taha mũthenya ũngĩ tũraririe ũhoro arĩrĩ God created the heavens and the earth. Ngai ombire igũrũ na thĩ ndombire the world na ngeretha atiriri the world is a vast system promoted and dominated by Satan independent of God. No mũthĩ nĩ njũkire na notes nĩ ngũtigĩra njamba ya wĩra nĩgetha mũndũ wothe ũngĩbatara tondũ niĩ ndĩ mwarimu wa theology athikĩrĩrie na thome the highest good of the content aigue thĩ yugaga atĩa thĩ koragwo against God and his word tondũ ithuĩ tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ ũthamaki wa Ngai nĩ maũndũ merĩ tu holiness and righteousness period na tũngĩkorwo tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai tumĩte ũthamaki-inĩ wa nduma na tũkorwo tũtirĩ na holiness na righteousness ĩyo nĩyo ĩtagwo religiosity ũndini na ũndini nĩguo ũkĩrĩ mũingĩ 90% tona maandĩko nĩ mayokiuga matikũ-inĩ ma kũrigĩrĩria mũtangĩhũga ũthamaki wa ũthingu ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa minority rĩu njohi ĩkũnyuo nĩ tondũ onayo na andũ arĩa marathana no mamĩtĩkĩrĩtie tondũ nĩo marĩaga tondũ ndĩcibũ njohi ĩngĩkĩnyuo itũra rĩakwa nĩkĩ ndĩcibũ ta njĩra atĩrĩrĩ reverend rĩu tũtiagĩtũmire ndũgũ twĩna na Michael na ngĩkwamba kweheria kũrĩa kwa ndende gĩtonga ndakũgeithia geithĩke mũno yarĩ no umire gategwo gĩtuĩka ndume akũrinũ nĩ mabatie kũnyua njohi aca matiagĩrĩirwo kũnyua ndũ ndakũria ũguo kĩũria kĩu gĩtigatuĩke ndakũria tondũ wĩ mũtungatĩri-inĩ wa mũkũrinũ nĩ tondũ no kwĩrwo atĩrĩrĩ kabiri tondũ mũndũ ona mũhonoku tigai akorirwo nĩ kara maita maingĩ ndũngĩhota kũmũtuithania ona kwarĩ mũkristiano mũrũgamo wanyu naguo ũkoragwo wĩha rĩu rĩ nĩgetha njũke hau rĩ ndagĩtarĩ nĩ agweta ciugo njega mũno na nĩ kũrĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩhonia kĩaguo na ndagĩtarĩ atũtarĩria na kĩrĩa kĩngĩtũma njohi ĩthire nĩ kuma na marũa ta macio license icio njoke njuge atĩrĩrĩ maũndũ macio woria ma njohi na deputy president rĩrĩa arathiũrũrũkaga kiuga njohi nĩ ĩgũthira mũthuri ũcio ũgwĩtwo ndende rĩ ũngĩrorera gwake rĩ gũtokĩte kwaria ũhoro wa njohi nĩ ĩgũthira rĩ nĩ ũgũkora ndũmĩrĩri ĩrĩa ndaheanĩte nĩgetha gũke gũtuĩka njohi nĩ ĩgũthira na rĩrĩa Ngai anjaragĩria njohi ĩhana tarĩ ihũra na Ngai kũrĩ ũrĩa augĩte twĩke ta rĩu ũguo twĩ haha metha-inĩ ĩno kuma na metha ĩngĩ yuma mwena ũrĩa ĩgũthomaga mohoro na mohoro magĩthomwo tũgũkirĩte ki tondũ kĩgongona kĩa mohoro kiuma mwena ũrĩa kiuma igũrũ na nĩkĩo gĩakĩirwo handũ igũrũ na rĩu ona ũrĩa ũgũthomaga mohoro angĩũka angĩhe rĩu kĩgongona gĩkĩ gĩtĩo tondũ nĩkĩo kĩ igũrũ hĩndĩ ciothe ũngĩthiĩ kĩrabu ona karabu karĩa kanini kendagia njohi na gacuku nĩ karĩ kĩgongona counter ĩrĩa ĩkoragwo harĩa mbere counter nĩ kĩgongona kĩu nĩ kĩgongona no ta kĩa mũhunjia no ta ĩtagwo atĩa harĩa kĩgongona altar na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra deputy president ona mũthamaki na atongoria mekuo njohi ndĩngĩthira matangĩoya ikinya rĩa kũnyitana na thĩnjĩri Ngai mũcinga ndũngĩnina njohi license ona no yumano no kore njohi no ĩranyuo nĩki tondũ mũndũ ũcio wendagia njohi ũngĩkaingĩra kĩrabu gĩothe hĩndĩ ciothe ũkoraga nĩ harĩa njohi yendagĩrio na kĩgongona kĩrĩa ndagĩtarĩ gĩkoragwo kĩ igũrũ arĩa othe maranyua njohi rĩ makoragwo mang'etheire kĩgongona kĩu koguo mwene kĩrabu nĩ harĩ magongona marĩa arutaga nĩgetha kũgucie tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũnyitaga mbia ũguo anjagĩrĩria nyota hau oragia ndiumĩra rĩ tondũ nĩ aretwo nĩ kĩgongona kĩrĩa nĩkĩ kĩratũma ndĩritu tũkona news-inĩ tondũ tũmwĩroragĩra mũno tũkona macibũ kũndũ megũitaga njohi na njohi ĩyo rĩ ũgakora yuma na nguo cia andũ aka ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ na tuonete maũndũ macio rĩ o njohi o kũu rĩ
cibu arĩkia gũthiĩ rĩ gũkarugwo ĩngĩ na andũ magathiĩ oro kuo na nĩ maronire njohi ĩyo ĩrarĩ na nguo cia andũ aka niki tondu nĩ kũrĩ kĩgongona kĩrĩa mwene njohi arutaga nĩ marongoragia ĩni kaiguo gĩgekĩrwo njohi-inĩ rĩ na maũndũ marĩa matumia mekĩrwo na nĩ ũrona no gacoka ũgathiĩ kuo rĩ nĩ kĩgongona gĩgwĩtaga kĩragwĩtia mbia kĩragwĩta gĩũke gĩkũnine na nĩkĩo na ihiko nyingĩ ithireire njohi-inĩ to kĩgongona kĩrĩa gĩgwĩtagia mbia na rĩrĩa kĩragwĩtia mbia nĩ gĩgwĩtagĩria kinya mũhiki nĩgetha ũkĩnyua ũgakena na naguo nĩgwĩtagĩria ithaga gĩtagia biũ ithaga gĩgwĩtĩria wega biũ tondũ nĩ gĩa gũkũnina na nĩho ndathiũrũrũka ngiuga atĩrĩ deputy president ũraiga njohi nĩ ĩgũthira ũgũthiũrũrũka na nĩ hegũkinya handũ ũkire njohi ĩterathira tondũ njohi athĩnjĩri Ngai mangĩnyitana na manyitane na thirikari athĩnjĩri Ngai arĩa matarĩ aihaki maige nĩ gũthiũrũrũka na kwarĩria arĩa marendia njohi na arĩa manyuaga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene no kĩgarũrũke no matingĩgarũrũka nĩ kwĩrĩrwo news-inĩ atĩ cibu nĩ tũkũmweheria wĩra kwanyu nĩ kũranyuo njohi koguo kĩgongona gĩkĩ ndagĩtarĩ kĩngĩ mũmũrũri andũ aitũ rĩ nĩ mohoro tondũ mohetwo nĩ kĩgongona kĩu twĩ hamwe na kĩgongona gĩkĩ kĩna hinya gĩtingĩninwo nĩ mũcinga atĩ no arũgama hau na nĩ kĩwonaga mũndũ ũcio anyitwo ona athiĩ igoti-inĩ ndohagwo take ngũtinda tindĩke mũkũrinũ rĩ nĩ abatiĩ gũthiĩ kĩrabu mũkũrinũ ndabatiĩ gũthiĩ kĩrabu kũnyua no athiĩ mũkawa no athiĩ mũkawa na kĩrĩa rĩngĩ no tume haha tũthiĩ Thika Road ũkore kinya barabara-inĩ ĩyo harĩa ũngĩthiĩ gwĩteithia nĩ kĩrabu-inĩ kĩna mbucĩrĩ tondũ thikũ icio no ngĩingĩra taũni ĩno hoteli nyingĩ nĩ ciathirire gwatigarire nyama na ikoragwo irabu-inĩ nĩgetha tũtikanakĩonekane tuĩkanĩtio ũguo ĩrwo mũndũ ũcio ima gwĩka atĩa no ũthiĩ gwĩteithia kĩrabu no gũthiĩ gwĩteithia tondũ rĩrĩ ndũngĩgĩthiĩra kĩoro nĩ wagire kĩoro nĩ wagire gwa gũthiĩ no ndũgirĩtio kũgĩa na tau kwa mũhiano no tũtigane haha twĩna na ndagĩtarĩ rĩ no tũthiĩ hamwe kũu wagweta tũikare tu handũ kĩrabu na ithuĩ tũtiranyua mĩkembe no tũranyua gathondo na gacai kana ningĩ nĩ twatukania kĩgongona nĩ tũgũtukania no kĩrĩa kĩratũma ũhoro wa Ngai ũhane to gũcambicũka ndĩritũ nĩ wanjĩta mũcemanio wa igongona wĩnarĩo ũrarĩkĩra kĩrabu-inĩ na nĩ ũrenda njũke na nĩndĩrenda gũkuonia nĩ ngwendete rĩu ũrakora atĩ nĩ ndĩraingĩra kinya kĩũndũ-inĩ itekwendaga kũingĩra thĩinĩ wakĩo tondũ ũguo ũrabatara ndoka nĩ njũĩ nani ndagũbatara nĩ ũkanyona no nĩ atĩrĩrĩ kũingĩra kĩrabu ithuĩ ona warĩ ũndũ wĩ hinya mũno kũnyua njohi gũkire atĩa atĩ mĩgiro ĩrĩa mwarĩ nayo nĩ yacambicũkire ti mĩcambicũku biũ no hanini tondũ ũngĩrora rĩ na nĩho ngwĩrire ũngĩrora bũrũri ũrĩa ũrathiĩ rĩ gwĩ kũngĩ ũrakora bũrũri ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte werotere bũrũri ũgĩkora nĩ ũrakora gwĩ kũndũ tũrakora twĩ hatĩka-inĩ mũno tondũ ta rĩu economy nĩ iritũ mũno atĩ o harĩa gaciringi karĩonekera no nĩ atĩrĩrĩ tũtingĩgĩcambithia Ngai witũ na gũthiĩ kĩrabu kana kũnyua njohi tondũ nĩ gũgĩkora kinya mũkũrinũ ũngĩ arutaga wĩra wa gũthiũrũrũkia nguo ahonoki matiragũra andũ arĩa maragũra rĩ nĩ arĩa me kĩrabu hakabindi rĩu kinya macati mau ũrathiũrũrũkia rĩ umagereria oro ũguo we wathiĩ ũkaria na Ngai waku ũkamwĩra ndekera mwathani tondũ rĩrĩ tondũ nĩ hinya mũno wĩ mũkũrinũ ũgĩthiũrũrũkia nguo kana kĩratũ nĩ hinya mũno tũngane na akũrinũ makũgũrĩre nguo icio magũra mũrũ ithe witũ no ũraruta wĩra ona nĩtweheria akũrinũ ona honokia yake mwathani nĩ mũrĩithi ona tũgĩkinya kũrĩa honokia yake Jesu nĩ mũrĩithi nĩ hinya mũno mũndũ ũcio thiaga akagũra nguo taũni supermarket-inĩ he harĩa etagia nguo ciake harĩa ciumaga no ndangĩciria mũndũ ũrĩa rĩ tũngĩka atĩa atĩ egũthiaga kwendia kĩrabu-inĩ koguo kwĩna maũndũ mangĩ wĩkoraga ti kwenda ũgakora nĩ ũingĩrire thĩinĩ wamo no nĩ atĩrĩrĩ ona twĩkora thĩinĩ wamo rĩ tũtinyuaga njohi na gwitũ kũnyua njohi kinya nĩ ũkũingatwo kanitha gwitũ kũnyua njohi
roho arie tondu gitu nĩ kĩa roho ũnyugutagwo kũnene mũno yaiko aranyohithĩte nake ndakinyaga kanitha-inĩ onake roho nĩ ekuona nĩ onake nĩ ena kĩroho nĩ kũrĩ roho na nĩ kũrĩ maroho ke tũthome kiugo kĩa ona kĩroho kĩu gĩrakĩmwĩra ndathiĩ kanitha nĩ ngũingatwo na nĩkĩo ũrakora honokia koguo ĩka marĩa ũgwĩka no ndũgoke kĩgongona ndũgoke kĩgongona-inĩ no ndwĩtĩkĩrĩtio atĩ wĩke maũndũ macio no nĩ tondũ ndĩritũ ndũrĩ mwana rĩ ndirĩkuoera kĩboko rĩ niĩ kĩboko kĩrĩa ingĩkũhũra nakĩo nĩ gĩa kiugo kĩa Ngai warega ũhoro ũyũ ndiũ ũndũ ũngĩ ingĩka teke tũke rĩrĩ ndagĩtarĩ David Evans moral qualification of a church minister tondu ni wakorwo uiga ati kuri anabii ama na amathara tugo taguo ndoigua na ithui ni twenda kuhingura no ithui tukuhingura twenda guthondeka mirigo no tuti turamenya kuria tuguthie no turauga uguo iri satire it's ironical ne tuga ni kinyorori tukiaria uguo tukirana kama uguo ati ni ukorwo ciamanire na Njenga nake akorwo arĩ chairman wa development nĩ kũnyaka nĩ kũnyaka moral qualification of a church minister ũkĩũria gĩaku nĩ kĩega mũno tũkĩũka moral qualifications rĩ tũtiambe na gĩkũyũ nĩ kuuga atĩa ũigĩrĩrĩku wa ndungata ya Ngai tũgĩkinya ũigĩrĩrĩku rĩ ta nĩ twambe tũrore ũndũ general ũguo Reverend Maina araria Akorintho wa kerĩ 6 na mũhari wa 14 nginya 18 tondũ rĩu gwĩ kĩndũ gĩtagwo absolute truth na relative truth toguo mũtumia wa deputy na deputy marageria gwĩka ndeto cia njohi ĩyo ĩtagwo relative truth na nĩ mekĩte wega mũno na Ngai amarathimĩre ũguo no harĩ ikinya ũguo mũndũ wa Ngai aroiga rĩa absolute truth njohi ũtangĩarĩria mũndũ kiugo kĩa Ngai tondũ Ahĩmbĩrania 4:12 yuga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ gũkĩra rũhiũ rũnore mĩena yerĩ na nĩkĩo kĩgayanagia mahĩndĩ na maguta ona mĩthimo na tombo no kĩo kĩngĩingĩra mũndũ one reality ya nĩkĩ ndĩreka no kwarĩria oro ũguo hatarĩ kiugo kĩa Ngai it avails to nothing na thĩinĩ wa Korintho agakiuga atĩrĩrĩ tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire ũguo no twĩyohanie na andũ matetĩkĩtie na boundary ya njĩra iria ciagĩrĩire tarĩ icoki rĩmwe muohanĩtio nao nĩ ũndũ rĩ kaĩ ũthingu ũgĩkĩiguana atĩa na waganu kana ũtheri na nduma rĩ ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ kana Kristo na mũndũ wa tũhũ rĩ Beliari makĩhota kũiguana atĩa ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩmathithania atĩa na mũndũ ũtetĩkĩtie nayo hekarũ ya Ngai rĩ yahota atĩa kũrĩkanĩra na mĩhianano amu ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo o ta ũrĩa Ngai oigĩte ngũtũũra thĩinĩ wao nao matũũre thĩinĩ wakwa ngũtuĩka Ngai wao nao matuĩke andũ akwa na marĩko makoiga nĩ ũndũ wa ũguo rĩ umai thĩinĩ wao mũikare mwĩamũranĩtie nao nĩguo Mwathani oiga na mũtikanahutie kĩndũ gĩthahu na niĩ nĩ ngũmwĩtĩkĩra na inyuĩ mũtuĩke arĩ na ariũ akwa ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita oiga this is absolute hatirĩ handũ hatũrarĩrĩria atĩ nĩ ngũtonya kĩrabu kana ndigũtonya kĩrabu maandĩko nĩ maigĩte nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka no rĩu rĩ tondũ tũkwarĩtie ndagĩka ingĩ rũcinĩ rĩ kwĩ mehia matatũ mekagwo na mambĩrĩirio nĩ Eve kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni diluting the word of God distorting and diverting kiugo kĩa Ngai ũtangĩkorwo ũkĩũĩ wega ta ũrĩa njamba ya wĩreto ĩyugire tũthome Johana wa mbere 4 na mũhari wa 11 mũhari wa 1 ugaga atĩrĩrĩ 4:1 ariũ a ithe witũ twĩragiai maroho nĩgetha mũmenyage nĩ marĩkũ maimanĩte na Ngai ũguo mũtangĩruta ũhoro wa roho mũtheru
subject hiyo ona no nguthondekere itagwo pneumatology, the study of the Holy Spirit. Riu ndungihota kumenya maroho ni mariku utoy uhoro wa roho. Na nikiona twi Bible school tondikire mwalimu ri tuthomithagia andu what faith is and what faith is not. Mundu mwitikia ndagirirwo gutonya kundu kuri thahu, ndagirirwo gukorwo akihutia kindu gi thahu. Macio ni maandiko. Riu hatiri na relative truth ya ati tondu kuhana nikio ndireka undu riu ndukaiguithia Ngai. Ngwicira ni ndacokia uguo. Now tugiuka uhoro wa qualifications, undu uria ungituma twitikie kana turore qualifications of the moral qualifications, na niguthondekete note icio na nigugutigera moral qualifications for an overseer. Overseer ni ritwa murori. Tareka tuthome Vetro. Urari horo wa reverend, Urari horo kuma pastor. Kuma muthuri wa kanitha. Tondu ni ng'ondu wa munengera. Urari horo wa kinya PCMF. Ni tondu atiriri muthuri ucio wa kimunengera district na kama ni wa kimunengera kundi. Tatiga turore Vetro Timotheo wa mbere 3. Timotheo wa mbere 3. Timotheo ari muruto wa mundu ugwitwo Paulo. Riu tawe riu uria ungikorwo wi muruto wakwa. Timotheo wa mbere 3 mwari wa 1 nginya 2 iroiga uhoro uyu niguo wa kwihokeka ati mundu angienda gutuo murori wa maundu ma kanitha ni wira mwega eriragiria. Uguo gutire wituaga. Ndugiuga ni ukuhingura kanitha hari mundu uri gutua. Uhoro uyu niguo wa kwihokeka ati mundu angienda gutuo murori wa maundu ma kanitha kuma level o iria ya thi muno ni wira mwega eriragiria. Ni undu ucio ri murori wa maundu ma kanitha ni agirirwo ni gutuika 1 mundu utari ucuke. Uguo aria maramutua nio maramba kurora kana ni ari ucuke. Ucuke niki? Ucuke ni atiriri ni ari thire wa mundu hau itura atarihaga kana wara na wenji no kuri. Uraria uhoro wigie tondu renda gutuo murori wa maundu ma kanitha, wa maundu ma utheru na uthingu. Kugo ni mithiire yaku nduri ucuke. Undu wa keri na muthuri wa mutumia o umwe meaning one wife at a time. To no akorwo ni gukua kuire kana agikorwo niwe worire na ndagacoka na githia kihika. Yagikorwo ni atahaga gutaha no hindi no ramurwo arugameire hari umwe. Riu niho turenda kurora muthuri wa mutumia o umwe. Githungu kiugaga the right English tondu tugaga a text without the context is a pretext to prove a liar. No ginyorore wordings icio tondu the words contained in the scripture are without error unless where you don't understand. Tondu ciandikitwo men were carried along by the Holy Spirit, right? Uguo mwandiki ndari handu aterethire ati nigetha uthondeke, ndari handu aterethire tondu ni roho wa mwirite andike uguo. Mundu wigiragiriria meririria ma mwiri, mundu wi self control. Uguo ni weakness yake. Ungithoma uhoro wa temperaments ni ri strength na ni ri weakness. Uguo ni weakness yake ni egiragiriria meririria ma mwiri. Ta murutwo mwe wako wokire wabici yake njira mwarimu ni andu aya agikire uguo ngimuria nea akinjira atumia ona inginengerwo karimu ni ngoinukia no mbeca ungihokera 5,000 ndwarire mundu kwamba kuria. Uguo ni ndina thire wa 500,000 ndirariha wira-ini na ni a whole laboratory technician kwa thirikari tondu we ndari thina na atumia no ni ari thina na mbia. Uguo ndari agia control.
haya akero merirĩria ma mwĩrĩ nĩoĩ kwĩgirĩrĩria akagĩa na ũgĩ wa ngoro ũthiĩ ũgĩtaraga maũndũ ma moral qualifications na mĩthiĩre yake ĩkagĩrĩra tiwe ũngĩhĩtũkia ũrĩa mĩthiĩre yake yagĩrĩire nĩ andũ arĩa matuaga mũndũ mũrori agagĩtuĩka mwendi gũtugana ti mũndũ mũkarĩ nĩ ararorwo na ningĩ ũrĩa ũĩ kũrutana maũndũ ũguo no mũhaka akorwo anarutwo nĩkĩo ena ũhoti wa kũrutana torĩa Gamalieli arutire mũndũ gwĩtwo Paũlũ thĩinĩ wa university akĩmũ approve torĩa Timotheo arutirwo nĩ Paũlũ rĩu tũkorwo twĩna atungatĩri ũtangĩmenya moimĩte thukuru ĩrĩkũ na nũ warĩ mwarimũ wake tondũ na certificate yo nyene ndarĩ ona ndũĩ atuirwo mũrori nũ. Haya verse 3 ĩkoiga ĩndĩ ndakanatuĩke wa ngũĩ iria ciumanaga na ũrĩu. Thoma verse 3 1 Timothy 3 verse 3 ndakanatuĩke mũndũ wa ngũĩ mũrori wa maũndũ ma kanitha ũguo rũrĩmĩ rwake ti rwa ngũĩ iria ciumanaga na ũrĩu tondũ no akorwo mũndũ mũrĩu either wa njohi kana mũrĩu wa maũndũ ma thĩ kana mũhũri andũ mũndũ kanua gake no kũhũra andũ ona moko make ti makũrathima andũ nĩ makũmahũra. Haya na nĩ atuĩke mũhoreri torĩa Paũlũ rĩrĩa etagwo Saũlũ Saul means stubborn Paul means small. Ũgĩthiĩ thĩinĩ wa masters level ũgĩthoma ũhoro wa characteristics cia marĩtwa Saul means stubborn. Saul arĩ mũndũ warĩ mũgũrũki mũno no atuĩka Saũlũ atuĩka Paũlũ agĩtuĩka mũhoreri na mũndũ ũtarĩ wa ngarari mũrori wa maũndũ ma kanitha ti mũndũ wa ngarari ti wa kanyugĩ na ũtarĩ thuti ya mbia. Rĩu njamba ya wĩra tũngĩkinyia hau ningĩ verse 4 ĩkoiga ningĩ nĩ akorwo amenyete gwatha wega mũciĩ wake mwene tondũ aya nĩ andũ anengerwo ndangĩhota kũremwo nĩ gwake oke ahotane na ithuĩ na agathĩkagĩrwo nĩ ciana ciake hatarĩ ũhoro wa itherũ. Rĩu ũngĩthiĩ ũthomete ũguo acio nĩ athuri na waikaikũrũka kĩara nĩ gũkora atumia ao nao maũndũ macio maĩrĩtwo. Rĩu twĩkoragĩrĩra we nĩ wethura nĩ weikĩria maguta nĩ wahingũra kanitha nĩ wamĩta ũrĩa ũkwenda tũkĩrĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria tondũ haha hena absolute ta rĩu we no wamũre mũtumia waku no akorirwo agĩqualify abatiĩ gũqualify ikĩro ici tondũ nĩ tũgũthoma haha ũigue atumia ao nao icio ngwĩciria nĩ ũkũnjigĩra nĩ ũndũ wa arĩ a baba atĩ hau nĩho thĩna ũrĩ tondũ rĩu no ngĩrakorire o torĩa tũigaga hĩndĩ ya gĩthurano nĩ ndonire ta kwarĩ na mũgayũkano gatagatĩ-inĩ ka makanitha marĩa ma mũtaratara na makanitha-inĩ ma roho tondũ ndaiguaga ta maya ma mwena waro maugaga atĩrĩrĩ makanitha ma mũtaratara nĩo matũraga mathiaga thingira wa iregi harĩ atĩ no mahoithagia no mahoyagĩra irio no mahoyaga no monaga na ithuĩ nĩ mũgũtũrĩkanĩra mũgũtũrĩkĩra na ithuĩ nĩ tũgũka na nĩ ithuĩ aingĩ rĩu ũgakora ona nginya mwĩrĩ wa Kristo ũkagayũkana. Rĩu ngakũria atĩrĩrĩ we nĩ wa approve twĩna njenga tũhingũre kĩgongona rĩu rĩ tondũ tũtikoretwo tũikarĩte na inyuĩ tũkamba kũmũthuthuria ũrĩa mũhana kwĩ maũndũ maingĩ mũno na mangĩ methiri-inĩ tũkĩambaga kũrora ithuĩ no ũguo ũratuana ithuĩ tũrĩ amemerekia na tai ithuĩ tũrĩ andũ a kawaida niĩ ndĩrona maguta manyu rĩ ta mamwagĩrĩire gũkorwo mũkĩmemerekia tũtikamũcanga kwanja rĩu mũno karĩrĩa gwĩ kũritũ na handũ ha mũke mũcokere njĩra rĩ rekei twambe tũhũre ime wega mũtikanaritũhĩrwo nĩkĩ kũgiria tũtoke tau Brenda nĩ aranjĩte tondũ aingĩra kanitha kũnyuma thutha tondũ mũndũ ahingũra kanitha atonge kũu nĩ gũgĩtonga ndigĩkĩrĩ gĩtonga kĩnene mũno no takĩrĩ matonyo mũndũ ũikarĩte ũru ndũngĩtarĩrio atĩ reverend nĩ ũikarĩte ũru mwathani nĩ atuĩkaga beba
no ngoro rĩngĩ harĩa niĩ ndĩ kana harĩa ndagĩtarĩ arĩ rĩ mũhunjia ũngĩ tihwa rĩ na ona kwĩhumba nguo ta ici nĩ kwĩhinyanĩrĩria kũnene mũno akĩenda kũgathĩrĩria Ngai wake akĩenda kuonania Ngai wake. No Ngai nĩakũrathimĩte akũhe magarũrĩra. Ngai nĩahete ti rĩrĩa twakĩhoyaga. Nĩ wega ningĩ tũgakĩgocaga Ngai na harĩa tũkinyĩtie. Rĩu rĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ na kĩũria kĩu woria rĩ na he mũthuri ngwenda kũgeithia mũno baba etagwo Irũngũ wa Ngahũ na njĩrĩa ndiamũgeithirie ũgeithĩke mũno nĩ wageithio nĩ Ndĩritũ. Ndageithĩka. Na Jeff wa mĩgũnda ũgeithĩke wĩ harĩa ũrĩ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ akũri no he rwĩmbo tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ roho umĩte kũrĩ Jehova nĩ gũcokereria ũcokagĩrĩria no roho mũũru ũhurunjaga o mũndũ na njĩra yake. Ndauga ũguo nĩkĩ ihinda-inĩ rĩa tene rĩ mũndũ angĩehirie kanitha-inĩ mũhunjia nĩ arũgamaga na akamwĩra we rũgama Kamau rũgama Njoki rũgama na andũ acio makaingatwo kanitha-inĩ kana rĩngĩ mũkahe mĩeri 3 kana mĩeri 6 gwĩcia ndagĩtarĩ ũhoro ũcio nĩ wa ũkorereire. No ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ ti rĩa kũingatana kanitha mũndũ ũcio ndanetĩkĩrio kwĩhia no nĩ tondũ nĩeka maũndũ matagĩrĩire rĩ mũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo kũmũingata ũmũhũre mwana hũragwo agĩcokagio na mũciĩ tondũ rĩrĩa wamũingata kanitha wamwĩra athiĩ agathire wamwĩra rĩu we wamũthinĩkania kwa ngoma na tondũ twĩna roho wa gũcokereria rĩ ithuĩ ta ndungata cia Ngai no ithuĩ tũngĩarĩria mũndũ ũcio na tũmuonie gĩko kĩu wĩkĩte ti kĩega either arekire akĩmenyaga kana nĩ gwĩkora arekorire tondũ kwĩ magerio mangĩ njugire mũndũ wa Ngai mokaga ũgakora nĩ wĩkorire kĩũndũ-inĩ no ti kwenda na nĩ ũkũgeretie mũno kwĩrigĩrĩria. Njuge atĩrĩrĩ ta rĩu ũndũ nĩ ũraigana ũtuĩke mũtungatĩri rĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩkorwo wĩna igongona Mũrang'a rĩ na haha thutha hena mbathi ĩihũrĩte acirika rĩ maige nĩ mekwenda gwĩteithia rĩ muthi mũrũgame o harĩa keno tondũ nĩ o harũgamagwo mũno andũ acio othe na nĩ a kanitha maingĩre kĩrabu-inĩ mathi meteithie rĩ wenda kuga Sunday ũngĩ ũkorwo maingate tondũ maraingĩrire kĩrabu. Aca Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ũgeragia kwĩrigĩrĩria no ũgekora no ingĩrũgamia ingiuga mbathi ĩrũgamio gĩthaka-inĩ. Gĩthaka-inĩ no wega kũringana na woni waku tondũ rĩu nayo twathi mwena ũngĩ mwaingĩra kwa nĩ ngamoingata he maũndũ tutangĩtigĩra kwĩrorera ona tũtingĩthiĩ mwe kuma hau gũthiĩ kene. Nona andũ arĩa rĩ ndũramaruta gũthiĩ kĩrabu kana kũnyua njohi kana kwĩhia tondũ mehia nĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ twĩna airĩtu na anake vichwa ngumu mũno mũndũ ũcio gĩkamwe ũhoro wa Ngai ũmũtonye na ũyũkie wega nĩ ũraruta wĩra mũnene mũno. Ta njĩra ũmũthĩ atĩrĩrĩ mũirĩtu angĩũka wa kanitha rĩ oke ena ihu rĩ we mũtungatĩri ũmwĩre ndigakwenda gũkũ rĩ wamũigata athiĩ kũ wagĩrĩirwo kũmũmĩrĩria tondũ nawe ndũĩ harĩa waciarĩirwo ndũĩ harĩa waumĩte no Ngai ũgwĩkĩte biba. Nĩ twagĩrĩirwo kũrora maũndũ marĩa maratũma kinya kanitha ũbithie na ndaugire hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha generation ĩrĩa twĩna ihinda-inĩ rĩrĩ ti ĩrĩa yainagĩrwo rwĩmbo ĩkahonoka nĩ andũ omũ ngoro tũrabatara kũhunjĩria rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ tũmathikĩrĩrie ũhoro. Koguo ngĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wega tũtirahingũra mũrango wa waganu makanitha-inĩ no nĩ wega we ũgeragie kwĩmenyerera ta ũrĩa twathomerwo maandĩko haha ũkageria kwĩrigĩrĩria tondũ ona kwĩrigĩrĩria kũu rĩu mũthĩ ũyũ ndagĩtarĩ rĩ kwĩ andũ atungatĩri no mũthĩ ũyũ nĩ atiganĩte na mũtumia na ti kwenda gwake. By the way mũndũ ta ũcio nĩabatiĩ kũhunjia wa mbere akorwo nĩ mwĩte rĩ nĩ egũthiĩ na mbere tondũ kwĩ maũndũ mũtumia angĩgĩka wone maũndũ maya rĩ ti mega. Ta rĩu tũgĩkithanio hikiri nĩ ũndũ waku nĩ gũkũringana kĩrĩ na andũ akũrora aingĩ kũrĩ arĩa maroraga ningĩ aingĩ moraga nĩ kanitha kũritũha. Kanitha ti hũthũ brother nĩ nditũ no ũrĩa ũguo thiĩ na magũrũ. Ngĩra kuga atĩrĩrĩ ta rĩu mũtumia wa mũtungatĩri angĩũra rĩ kaũndũ kau nĩ kaiganĩte acirika mathame kanitha no mũtumia wa mũcirika angĩũra ona ndeto icio itiaragio no mũtungatĩri nĩ arageretie kũrigĩrĩria mũno
mbica ĩrĩa ndĩkonekane no aciriko aya rĩ nĩo maranyitire mũtumia wa mũhunjia na kĩũndũ. Koguo nĩ tũgeragia kwĩrigĩrĩria akorwo thĩinĩ wa gĩthagathako. Ta rĩu mũtungatĩri Beni rĩ wa kũrĩa Karatina rĩ Reverend rĩ aheaga ciugo njega mũno cia bata. Gwĩ kũndũ athire na gũkũ ikamba-inĩ arutaga igongona rĩa kwĩra andũ marekanĩre atĩ mũndũ ũrĩa ũhana kũhĩtĩria rĩ ta thiĩ ũrũgame harĩ we na nĩ kĩgongona-inĩ. Wakorwo ũrĩa athi harĩ ũrĩa no mũtumia chairlady wa kanitha ũcio ũrĩa ũkuhĩrĩirie mũhunjia kanitha nuthu yarũgamire thutha mbere yake marĩte raini kinya mũhunjia ũrĩa endaga kuga gĩtiga kuga kiuga ũhoro ũcio ũthirĩre hau. Nĩ kũrĩ magerio tũgeragia kwĩrigĩrĩria tondũ nake nĩ atharĩtie yani mũndũ wana kũhĩtĩria rĩu ndanaria ciaku ndanakũhĩnga kanitha-inĩ tũmaũndũ ũguo thiĩ ũrũgame he mũndũ ũcio nĩgetha mũrekanĩre. Chairlady kanitha nuthu yarũgamire mbere andũ makĩara raini ũguo nĩ marenda gũtharanĩra nake. Ĩni rĩu mũhunjia kĩona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ kanitha nĩ wathira handũ atũkĩrie ũhoro ũcio hau ũhoro ũcio rĩu nĩ ngũrora kinya ugire nĩ ngũrora na njĩra ĩngĩ ya kĩroho tondũ rĩu ona ndeto ici cingĩtĩkĩrio ciario rĩ kwĩna thĩna. Koguo rĩ magerio no matũkore na magerio moka rĩ twĩna wĩtĩkio rĩ matirĩ tũrũnda ndagĩtarĩ tondũ no twĩtoria hena ũndũ ũngĩ njamba awĩra woria wauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na atungatĩri kana twĩna atungatĩri marathiĩ thingira wa iregi na angĩ magakorwo me mwena ũyũ nĩ ngwenda gũkwĩra kiugo kĩmwe. Mũthamaki o wothe ũthuragwo either e mwega kana e mũũru athuragwo nĩ Ngai. Naguo ũthamaki ũngĩaga gũtwarana na ũthĩnjĩri Ngai nĩ gũthira ũthiraga na bũrũri ũkagĩa thĩna. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega ningĩ andũ mangĩkamena mũthamaki wao na mamũkĩrĩre bũrũri ũgĩaga ng'aragu na andũ makarũa o ene. Ndũkae gwĩciria Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ mũũru. Ndũkae gwĩciria mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ mũũru. No nĩ tondũ nĩ twahandire mbeũ harĩa tũkĩamba tũkĩruma mũthamaki ũrĩa warĩ kuo tũkĩaga kũmũtĩĩa either mwega kana e mũũru. Bibilia ĩtwĩraga kĩrĩa wahanda nĩkĩo kagetha. Rĩu kĩrĩa twahandire hĩndĩ ya Uhuru nĩkĩo tũragetha no tongoria ũrĩa wĩkuo. Na nĩkĩo kinya thiũrũrũkaga ngĩaragia ngauga ũrĩa Ngai arauga na ũrĩrorera nyamũ icio tondũ nĩ njũĩ rĩrĩa ũgacirorera kinya tũkaragia cigĩkĩragwo harĩa ũgaciona andũ makona. Thikũ ici ũngĩgeria kwĩra andũ kũruma mũthamaki nĩ ũru matingĩkũigua tondũ andũ mena thĩna marakĩmũruma ng'enda-inĩ andũ rĩu rĩ nĩwe ararumwo nĩkĩ tondũ kĩrĩa twahandire gũtiagĩire na mũhaka gũtiagĩire na igongona ona rĩa gũtigithũkania kĩũndũ kĩu. Koguo irumi rĩrĩa twaimire narĩo harĩa kĩroho kĩrĩa rĩ nĩkĩo gĩũkĩte na tũkĩrĩkia ũrĩ njũria kĩhonia gĩa bũrũri. Nĩ ndĩkwĩra haha he maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimo 29 kamũhari kainya mũthamaki athanaga na kĩhoto no mwĩtia wa iheo rĩ oinangaga kĩhoto. Mũthamaki athanaga na kĩhoto tũkĩgĩa na mũthamaki na tonagia na thamaki aingĩ no thĩna ũrĩa wagĩire ho nĩ atungatĩri arĩa mathire kũhoya iheo tondũ maunangire kĩhoto. Ngwenda kuga atĩa nĩkĩo ũrona andũ nĩ makenagĩrĩra ũtongoria ũrĩa ũgũka no nĩ ndĩraga andũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya tũrĩre angĩkorwo tũtigwĩtĩkĩra gũtĩĩa kĩrĩa Ngai aratũhete. Na ngĩra andũ mathĩna marĩa mekuo thirikari-inĩ ya Uhuru nĩ makaingĩha mũno tondũ ithuĩ twĩta athĩnjĩri Ngai ndagĩtarĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ a mbere kũnyitithania mũthamaki ũrĩa warĩ kuo na mũnini wake. No nĩ tuoire iheo na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ matũbataraga tũgathiĩ Kareni tũgathiĩ State House no marĩkia kũhĩtũka matiratũbatara na nĩkĩo marahĩtũkirie kũhikanio arũme kwa arũme tũtinamenyithio tondũ ithuĩ twakĩheirwo iheo iria twendaga
ithuĩ ti bũrũri twarĩ na bata naguo nĩ kĩrĩa twendaga na arĩa megũka tũmenyane nao kanitha wakwa ndũkamomoro niĩ nĩ ndamenyana na nene koguo haha rĩ hena thĩna mũnene mũno na njuge thĩna ũyũ ti wa mwaka ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ nĩ thĩna mũnene na no nyende andũ mahingũke maitho ma kĩroho na no nyende Ngai arĩrie andũ ũrĩa njaragĩria na mũgambo kana marĩrie na njĩra ĩngĩ ya kĩroto muone kĩrĩa kĩ mbere hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũrĩa warĩ kuo athanaga rĩ tũtiarĩ na kĩhoto gĩa kũruma Uhuru Muigai wa Kenyatta no nĩ tondũ wa ihaki tũkĩaga athĩnjĩri Ngai tũngiumĩra tuwe marori road show tũrĩa ateti mathiaga tũkĩraga andũ mũthamaki ndarumagwo ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ twarumire ũrĩa warĩ kuo ũrĩa wĩ kuo rĩ ararumwo na akaugĩrĩrio bũrũri ũyũ ũkahona rĩ aborũgamĩra guoka bũrũri ũyũ no nĩ tũgũcoka atĩ gũtirĩ mũthamaki Kenya ũinũkaga e mũkenu ũngĩririkana Moi akĩhũrwo na ndoro nginya andũ makiuga Mariet no ũririkane ũngĩririkana mũthuri ti Moi wa Kibaki nĩ hĩndĩ aragocwo atĩ president ũrĩa arĩ mwega mũno no ecekehirie akĩraya o thaya ndigũcirie mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta agĩtuĩka president kwĩ mũndũ waririkanaga mũthuri ti Moi wa Kibaki acokire kũririkana ũhoro wake thutha mũtheri nake Uhuru wa Kenyatta nĩwe ũcio nake president ũrĩa twĩ nake hihi kũringana na maitho ma anabii kana athĩnjĩri Ngai kĩhonia gĩgũkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ twĩna Dr. David Evans Njoroge na ningĩ Reverend Wilson Maina tũgĩikĩria tũgĩcokeria Ngai ndata rĩa thayũ.